Akenya nimoritio gwitikira kuheana na kugayana kiria kinini mari nakio na andu aria matehotete guku bururi-ini niguo gutigirira gutire mundu watorio ni ng'aragu na makiria ihinda-ini riri bururi urang'ethanira na murimu wa COVID-19. Ndumiriri ino irutitwo ni murugamiriri wa gikundi gia kuheana irio gia Food Banking Kenya John Gathungu unyitaniri-ini na supermarket ya Chandarana aria makoretwo magicokaniriria irio na guteithiriria aria mahatiririkite. Tukoretwo tunyitanire nao tugika undu witagwo customers ni makoretwo magituhe bonus point na bonus point iria twakorwo tukiamukira kuma gwe customer. Chandarana Food Plus ni koragwo igicitua igasi double maita meri. Micie makiria ma 40 ya ciana cia ndigwa andu akuru undu umwe na aria magumiirwo ni ukia nio megukorwo makigunika ikereka-ini ria mbere ria uteithio uyu na matanya mao ni gukinyira andu aingi makiria. Tuge andu ta 11,000 ni makoragwo magiteithika na mubango uyu tondu ikiisha ikuhe ni twambiriirie nginya mubango wa ukorwo tukihe ciana shukuru school feeding program na ni turathie tuongereire tona kuo ni turonire uhoro ucio ni uroeka ati itemi nene. Mundu angirutira na ngoro theru aheane nigetha mundu uria marigainie nake onake arie ni andu aingi muno mararagira guku bururi-ini uyu witu wa Kenya na ni kuri angi makoragwo na irio nyingi muno na micii yao magateaga. Uteithio uyu ukoretwo ukiheanwo ni aguri supermarket-ini ino hamwe na andu angi a wendi mwega. Gathungu akiuria Akenya guthie na mbere na guteithania na kunyitanirira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.